Koguo athuri ahikanu uganda tumere ate me kundu ta Memburi ka West Valley Road uganda tumere ate mebe gogatuma mutumia gicagi ukahura nyumba tero na atiga bagi hauri agikone agakuite ndu ne gathuri akorwo ne athie nako tudakio agikorwo wakora bagi hauri ngie na kuwa kio gari na githiti akwirite ukaingiraga bagi ndala indo ndakukiraga riu ni wona no kana horo riu atiga bagi yake hauri igira kuthithie na ndukarore kurora aca hutia na ikie guoko tone bagi ne ire tumihuko guku miena-ini warora ndungiona ndukona ni kuri tu bagi na kangä kana gakoragwo hau thĩinĩ ka bagi koguo rore nginya kau kana urore bagi ĩno nene ucoke urore kau kana ota gukora muthuri akomete hau gicukia hau ndugande macaya we kurora bagi ya mutu kururia ona ti kurora kururia bagi ya mutu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata Kihomoka ndukiega ucio yes todo the most unfortunate thing ni ati kire gituma mundu ethe mundu ucio ri ni undu wa maundu maria agaga thiini wa muturire uyu yes sincerely speaking gutire kindu kingi by the gituma uthio gethe muthoni umuhiki atuike mutumia waku angikorwo ni weiganitie we I don't see any reason gituma na wike maundu maria mothe mekagwo by the way wambitie na maundu ma ugikuyu igendo kuona wambitie na ki ugikuyu mwate na harika kuma hau ni kuracia utindie kiande ucoke ume hau ringi ukamwikira hiki wa kanitha ndino kuona maundu kiria kingituma wikire mundu ucio uguo by the kingikorwo ari ki tondu eno ndu enaguo we utangihota kwikira ni maundu maria by the way ungikorwo tari namo maria magukomplitaga ugatuika muihuru na nimo agirwo kurehe thiini wa maica maku nake akuhikagira for the same ni undu wa gukorwo ati ni atingiarite ri na ni arenda gwika atia gutuika complete nawe ukamunengera maundu mariku macio tondu after all ni kwiragwo atiriri Kata no ngwire atiri wiyende no anyita no rikitie kwiyenda ri guti kindu gikoragwo gikiega ta kwendwo na mundu emwende ni iguaga wega to be loved na githe tiguo very nice to be nurtured githe tiguo kunachwo gukoragwo wi hau na mundu muraraniria nake companionship iyo tikoruga aca taru ngiuma kwa nyindwo ndo kuruga ngima we kurugaga muno na gukera nyeni koguo wenda kuja imete kura imete ukagwethe mutumia waku macumbuki arugage na ahurage nguo aca wake nginya kwihurira nguo biekagira ciena giko hingo ona hingo itahikanire wekagira ciena giko aca no ri maundu macio maria utikoragwo tingiarite macio ni matumaga mundu agathia getha ki mutumia agetha mutumia na ri maundu namo ni magagithia magicenjetie riu nowadays ni tondu itumi cia gwetha mutumia kana muthuri ri very different ni irathie riu icenjetie muno ona andu aingi ni moko maraikia ukageria oro jo ikare gwitu no uri waigua kwite ni guikara wiki na ndirakwira maundu marathie macenjetie ndakwiria muthenya ungirona tari itheru ndirakwira hena possibility ihe icio ciaku ikihikania makona thina munene muno na muico tondu Caina nake ni agakorwo athondekete maundu makagira makaikia kindu kirario ta muhiki no ti muhiki macini ni macini na unjire tuthie tukamiracirie tondu tukimiracirie kwa nzu macini iyo hana muhiki iraria ta muhiki ireka maundu mothe tondu riu na wairetu haria makinyite ri we ni undu wa nyamu ici makiendagirio ni acuga Sabi na aria angi matirenda uhoro wa thuri matirenda uhoro wa nake na rume matikwenda mera nyamu maragura maigamba ati ndingimarehera murimu na ndinegena na nditagia mbia na ndikombaga riu gicoke ukinjire ndoi atiriri ukithoma Timotheo wa mbere ri
gucia ni ithano hau gucia ni muhari wa 20 ri kwira kwa andu aria marehia ri ni mero ni marehia na makani ona mbere ya andu nigetha mamenye ni mareka atia marehia ni marehia andu aya nao meheretie wendo haria waguo gukorwo uriri wa gatagati ka mundurume na muiretu ri oria mundu gwitwo Solomoni agerire gutariria ukimuriga ri ona ni mareka atia ni marehia wanafanya makosa ni marehia yes utiaguo gukorwo oguo ati wina macini urarurumia nyumba Okoga wewe ukoragwo na stress utiaguo gukorwo oguo tiguo Ngai ombite maica maikaragwo asa no gukona mundu agakaika munyana no gukona mundu akuringaringira murango ukahingura akahingura no tikaja muratika nyumba kana kage tuikagio bagi-ini uthungire Ngai ni thengio guciarwo handa ciarĩirwo thengio mwathani guciarwo tene thengio Ngai kĩbande gĩaku nĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene maithe na kĩrĩa kĩnene thengio Ngai kũhiũhire mũno na nĩ ndeto irahunjanĩrio na gũkũmĩrĩ ingĩ ma social media-inĩ nĩwona maũndũ maya ma ũndũire macio makĩre na mahiki ma kanitha marathiĩ mathirĩte reke ngũteithie biũ yanaendelea kuisha ona ũngĩthiĩ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday mabatha nĩ marathiĩ na mbere mahurũkĩte matarĩ na mawĩra njuma ona andũ arĩa managĩrĩra secretary wa kanitha marathiĩ manyihĩte ndũiguaga kĩanĩrĩra kwĩ tũranĩrĩra ũhiki anga nĩ irianĩrĩra rĩa gatatũ na mohiki marĩa ũiguaga rĩngĩ makĩanĩrĩrwo nĩ mandũ rĩu maikaranĩtie mena ciana igĩrĩ yes taniĩ nawe tũgakiuga rĩu reke twĩke wa kanitha maya mangĩ makĩrĩa rĩ makwambĩrĩria atĩ andũ nĩ hingo mamenyana andũ nĩ maraikara ta rĩu ũgakoraga atĩ mũirĩtu nĩ eikaragia baithe na akoragwo nĩ arĩ boyfriend yes no nĩ arĩ tũ boyfriend tũngĩ twa macini ta tũna kũringana na mudi yake kũringana na ũrĩa aingĩra nyũmba hana ni mtu hawezi kuja hapa kuniletea stress mimi uthukire kwega ũngĩmaigua makĩaria me hamwe rĩ na ndũĩ nyamũ icio itirendio atĩ ihithĩtwo rĩ aca no ĩno ta kwendia mindira yes na thirikari ndĩngĩingĩra hau gatagatĩ thirikari ndĩngĩingĩra wendia wa mindira mapambo ndĩngĩingĩrĩra ndĩngĩũria ningĩ kĩndũ gĩtaratũma ũrĩo rĩ na njoini ĩyo yaragirio kwendio na bangire icio joina magire ni kwa sababu sana icio eketwo ndũ ti palabaneria no mbĩtire indo ciogo palabaneria no aga palabaneria na mana makeria gũkũ by the way rĩ mayana nginya experience cia nyamũ icio na makaribana kũrĩa ũgũthiĩ gwĩka atĩa kũgũra ona arĩa mendagia maragĩthiĩ ma live kũu Facebook na TikTok icio exactly yes makĩendia guoguo ti ũndũ atĩ rĩu ahitho aca rĩu wendo ũcio rĩu ũrĩa wa mũndũrũme no ũrĩa watũmaga mũndũ akahĩahĩa rĩu ũcio nĩ ũreka atĩa ũrathiĩ ũthirĩte tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ egũkwenda gũkĩra kana mũndũ nĩ ekwenda kanyamũ kararuruma hau gũkĩra werĩ na gũikĩrie moko rĩ ũgĩtigarĩte kũ yes na hingo atĩ mũndũ ũcio ti atĩ single nĩ mũhiku ni ateta yes hau ndirahanyitĩte kaĩ tũrĩ wona nyamũ ici interview ciakao nĩ ũrĩa ici ciaku kwa kara James aca ndithikagĩrĩria gũgĩ no nĩkũmona ndĩmona gũkũ TV-inĩ hau ndithikagĩrĩria hau aiga thutha andũ aiga atĩa ni atumia mahiku menacio tũnyamũ tũu yes akaigua maũndũ uganie ngoragwo nako niĩ no menye rĩu ti thaga ithe tiko ndakwĩra ũngĩmĩta atĩa ti kĩndũ gĩa kwĩgemia aca no ũgetire gathuri ĩtondũ ti mapambo ndiria zingo atĩ atumia zingo naiganie ndĩraria ũhoro wa zingo ona ngũcia thikũ ici nĩ ũcokete mũciĩ nĩwaikara mũciĩ mũno we ndikiumĩrĩte kũmararia ndeto icio ndikoretwo ngĩndirwo na atumia aiku anjĩra nĩ ndĩraikara mũno bypass rĩu ndambĩrie gũceracera ũigue maũndũ
Mekuo. Na riu tariu Kaga ko either handu akorwo akaigite kare igaga tuindo twake kura muthuri ringi muthuri kwi kundu kabatini kana utatira ukiingira. Na nikio ndira athuri ahikanu mundu etikire kuinukaga. Ota ukinya iwe kindu kiraruruma. Kana ukore gicanjwo. Kana ukore gicanjwo. Iri kiraiuria mwaki. Uri uyu nake etagwo atia? Etagwo Beni. Etagwo Beni. Uthukite muno na tugithi uguo tuthiite tondu maundu need to be called out for what they are. Yes, tugithi uguo tuthiite ni ati ni tugukorwo twi a very broken society. Yes, a very very broken society. Tondu na waria mena uigiririki ta ithue wa gu call out. Yes, maundu maya we are shying off. We are shying off. Yes, ukaiga ati ndugutuika unpopular. Wari uguo urenda gwikuga maundu maria mangituma andu othe makahura makofi. Koguo athuri ahikanu riu ugenda tumere ati me kundu ta Memburi ka West Valley Road. Yes, ukwenda tumere ati mebe gatuma mutumia gicagi ukahura nyumba tero na atiga bagi hauri yagikorwo ni agakuite nduri ni gathuri akorwo ni athie nako tudakiwa agikorwo wakora bagi hauri ngie na kuwa kio gari na githidi akwiritwo kaingiraga bagi ni ndala ido ndakiraga riu ni wona no kana horo riu atiga bagi yake hauri ingira ku thiini na ndukarore kurora aca hutia na wikie guoko tondu bagi ni ire tumihuko guku miena-ini warora ndungiona ndugikona ni kuri tu bagi na kangi kana gakoragwo hau thiini ka bagi koguo urore nginya kau kana urore bagi ino nene ucoke urore kau kana ota gukora muthuri akomete hau gicukie hau nduganda macaya we ngorora bagi ya mutu kururia ona ti kurora kururia bagi ya mutu na umagara oguo hura tero nyumba urore wetha gicuke ku urore sanja terigite kuruta wira uroneka tera rutite kariko ni sanja agekora ni sanja yake igira sanja thimo cianyu nĩ cia etagwo type C nĩ type C no kuna gasanja kapini kũu nĩtwagĩthira niĩ ngugaga atĩrĩ ona arĩa ngwaragiria rĩ reke njarĩrio acio ngwaragiria ndigane na acio angĩ acio angĩ we nĩ ũgwetha kanya nĩmete ũmarĩrie tondũ rĩu rĩ ndakwĩra maũndũ ũrĩa mathiĩte rĩ things are changing fast. Yes, very fast. Things are changing fast. And let me tell you, andu aria mahura biashara ni oge muno. Ni mamenyire when you conquer women, you've conquered the world. Yes. Hatikoragwo na undu ungi. Koguo watuika ati maundu ma atumia ni wamanyita na that's where the business is. Na ni makuyukia atumia. That's where the business is. Yes. Rũrĩ nĩo magerete. Anake aitũ rĩ maikori ndamachakaira muno ndamachakaira muno no sai nona kana we gwika undu umethera itumia ciao nao ukiuga atia nikezi ekete ati ogo igoketa kuruta biashara yothe utagetia tumia na makoni makuyukia biashara yaku we you are doing good. You are good to go. Yes, good to go. You are good to go. Ndithirwo na nyamũ icio no icio ciendagio rĩu ciendagio icio cia kĩrĩa cia tumia nĩo marenderio tũthuri tũu. Yes. Nake rĩu ngoro yake ya gũkwenda na nyota ũrĩa angĩkorwo naguo waku rĩu ũcio hatikoragwo na ũndũ ũngĩ nĩ muorano na nĩkĩo atangĩconoka gĩũka kũmũramure na arĩkanie nawe hatarĩ kĩndũ by the way kĩrarĩ muoyo ararĩ nakĩo. Yes, we agakũra na akariganĩrwo nĩwe like you never happened in her life tondũ ena kamogani nyũmba. Yes. Haya. Marriage nĩ rathiĩ tigĩte gũtuĩka institution rĩu. Athiĩ twĩkĩte kĩ? Nathiĩ turanĩrwo hamwe na bar. Turanĩrwo hamwe na bar. Entertainment joint. Ni tondũ bar ti institution. Tuĩke entertainment joint. Yes. Haya. Ti ũndũ kuga niĩ
ino karumbo karia ka kiama wa maru gukira ki gukira uguo reke ngire uguo gukira kire ti wega wekira uguo we ni uwe ni wekira uguo asafi horo wa njira ya muthiururuko rukaria horo wa mundu gwitwo Naomi na ciana ciake na muthuri wake uria Bethlehem Juda gwakigeire ng'aragu horo ucio ko ibuku-ini ria Ruthu na riria makiumire bururi ucio andu ha guthie no reke ngwire kata let me tell you no reka gwika mathabu wanyita no reka gwika ki mathabu it is very very critical gwika mathabu thini wa life what I mean by this ni kuga atiriri kaingi na kaingi ni twagaga gwika kindu gitagwo mathabu the next step ati ikinya ri ndiroya ri riri ringi ri maumirira megukorwo me mariku tondu ndirahinga biacara ino ri na ndenda guthie hari no ri what is going to happen wanyita tondu ni ndireka gwakwa ri ndironekana ndirainũka weekend ri what is going to happen very critical by the way kwiuria ciuria icio mundu gwitwo Naomi na muthuri wake na ciana ciao mauma kundu gwetagwo Bethlehem Juda itura riu rietagwo nyumba ya mugate mathire Moabi wanyita Moabi ri ni wega kwiyuria wiuria atiriri tondu nwaima nyumba ya migate ri Moabi wathie ku wanyita andu aria maikaraga Moabi ri ya andu aria maikaraga Moabi ungituiria kirikaniro wega ri andu acio ti ari Ngai ni arikitie kumaruma tondu rwari ruciaro ruria rwaciarirwo ni Loti mwana uria wagirwo ni Loti na mwari wake wanyita koguo andu aria maikaraga kou from the word go they were cast koguo kiuria ni atiriri tondu ni watiga thirito ya aya ri wanyitana na aya ri what will happen kaingi na kaingi tutiuragio uguo na nikio ona mwanake mwega urari mwega agatiga thirito ino agathie thirito ya ndawa agatiga thirito ino agathie thirito ya mikora tondu reuria atiriri thirito no ndiranyitana nayo ri kuma o haria kiambiriria ri mena kirathimo na nikio Naomi acokire wika na Ruthu bari aya bari eri no menye Kirioni na mundu gwitwo Mahoroni ni mahikanitie me kou na gathuri kau getagwo ndio kana Eliezer kana Eli something wanyita mathie kou muthuri wake agikua ciana ciake igikua mundu gwitwo Naomi no watigarire na airetu aeri Ruthu akiuga riu nie nyumba yaku igutweka nyumba itu Ngai waku atweke Ngai ki Ngai witu ucio ni kuroraga ni ugiari na ugi wari munene muno ni kura oraga kuma thiini wa ruriri rwari na kirumi aturite etereire no ugoka amucomore kou amurute Moabi amucokie amutware Bethlehem Juda na nikio we augire ndekwenda gwika atia gutigwo tondu tiari ni arikitie ku understand the foundation ya kindu gitagwo tribe yo yao ni arikitie kumenya na ageka mathabu kuma tene riu ugicoka uthomeka story kau ri ni kangenagia muno na nikio raigua Bilha akiuga atiriri ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara njira ya muthiururuko ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara kwago ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara dini-ini ingi itagireire ni kuri andu manyitanire na andu magisacrifice andu ao ni kuri andu manyitanire na andu magitiga mawira mari well paying ni kuri andu manyitanire na andu iko ciao igithira ni kuri andu manyitanire na andu kata kuma hau mukirano na family yanyu ukiingira njira ya kindu gitagwo muthiururuko ugitonya thino njira ya muthiururuko ni kuri andu manyitanire na andu magitahu ukirutwo hari orari ugicokio haria utarari kana ugitwaro haria utarari
Nĩ kũrĩ andũ mũnyitanaga nao kata we wa kũrathimwo outright from there. Yes. Kĩrathimo gĩka disappear. Kona maũndũ maku mothe gũtirĩ ũndũ ũrakinyanĩra. Kĩrathimo gĩka disappear. This is a very strong message ya mũndũ gwĩtwo. Rwĩmbo rũrũ ndĩrwendete mũno. Na kaingĩ na kaingĩ ona hĩndĩ njikarĩte thĩ ngĩciria maũndũ makwa rĩ, nĩ nyambaga kwĩyũria ndigakorwo atĩrĩrĩ ndĩraima Bethlehem Juda ndonye Moabi nyume kĩrathimo-inĩ ndonye kĩrumi-inĩ. And it happens thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩ wega kũroraga maũndũ practically no keruta. Ici to ng'ano tu, ng'ano cia kũiguaga atĩ Naomi anga na mũthuri wake na ciana ciake anga magĩthiĩ anga ndũĩ ciathire ciaikũrũkire. It's a very interesting story by the way. Karwano kagenagia mũno, kagenagia, kanogoraga reke ngwĩre gastori gaka kanogoraga mũno tondũ aya andũ aya rĩ o acio ũraigua airĩtu a marĩ erĩ kana mũtumia na mũirĩtu ũyũ rĩ omwe no agatuĩka cũcũ wa Jesu. Oguo Ngai ekaga maũndũ akogothithania ũguo macoka Bethlehem Juda gũgĩtarwo rainĩnji ya Kristo. Ruthu nĩataragwo rainĩnji ya Kristo no menye arĩ Mũmoabi. Arĩ Mũmoabi. Rĩu koguo Ngai nĩoĩ kuogothithania maũndũ make. Na tarĩ mũirĩtu ũcio mũndũ ũrĩa wamũhete kĩndũ gĩtagwo awakening ĩyo ya kũmenya ĩhĩ reke nyume gacũcũ gaka thutha. Onako kana maitũ reke ndĩmume thutha tondũ ticũe tondũ akĩhikĩtio nĩkĩ ahikĩtio nĩ mũriũ. Reke nyume my mom ũyũ kĩ thutha niĩ ndigũcoka he wacokire. We akiuga I'm not going back. Kũu ũrathiĩ uko ndiko tunaenda. No karora kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa marathimagwo mekenuho. Ndio kana andũ amenya ũguo mekenuho na kĩrathimo kaingĩ gĩũkaga through perseverance na gwĩtĩkia, believing in yourself. Tondũ mũirĩtu ta ũyũ by the way Naomi na family yao marĩ ageni bũrũri-inĩ wao. Acio nĩ ageni moka tondũ kwao kwĩna ng'aragu. Kũrĩa we orereirwo no tũrĩte rĩ na kũrĩa ũyũ ũkamenya irĩma ciakuo na njũĩ ciakuo rĩ ũkamenya andũ na marĩtwa no ũkamenya nginya thaa ciakuo no ũkamenya mbũri iria nĩ cia ng'ania rĩ kũu rĩu nĩkuo ũrauma umane na mũndũ thutha ũrahikĩire mũriũ na mũriũ nĩ akua. Rĩu ũmwĩrage atĩ we Ngai waku no gũtuĩka Ngai wakwa na kũrĩa ũrathiĩ ndũramenya nĩkũ andũ anyu gũtuĩka ũtakĩwĩkanae na andũ atarĩ kwĩĩtĩkia unajiamini. Rĩu ũngĩgĩcoka ũthome karũgano kau rĩ kairĩtu kau gacokire gakĩhikio nĩ mũthuri wetagwo Boazi wakahikirie. Kuma magĩũka Boazi nake no aciarĩte Jesse nĩwe warĩ ithe wa ũrĩa wa Daudi. Ndũgũkora gukae wa Daudi akuma hau ndagithĩ tũgĩtwarithĩria rũgano ũgakĩmenya. No nĩ wega, let me tell you, it is very good kwĩka kĩndũ gĩtagwo assessment ya maũndũ. Even assessment ya steps iria ũroya thĩinĩ wa your life. Tondũ kũrĩa andũ megũtonya into your life ũgũtũra ũrire the rest of your life you are going to regret. Toro stagnated. Mũirĩtu by the way kana mũtumia ũyũ wacoka erire andũ arĩa atigĩte amerire niĩ tigai kũnjĩta Naomi njĩtai Mara nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ngereire. Tondũ Ngai nĩanjiguithĩtie ruo. Rĩu rĩ na andũ rĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na nĩkĩo onagwo na airĩtu aitũ rĩngĩ ona makĩhirwo mahu rĩ nĩ tondũ arorĩra o kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Tĩ nĩaga mbeca cia njuĩrĩ acemania na kata nake ona cikwĩrĩa ithe tiguo ndamũhe mbia cia njuĩrĩ na wacoka wamũheanĩria na ihu. Ti wega kũragĩra tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Watiga andũ arĩa angĩ atĩ tondũ kwanyu kwĩna ng'aragu. No kũrĩ andũ watiga kũrĩ andũ watiga no coka wone ona rĩtwa rĩretwo atĩ nyũmba ya mĩgate. Waimba nyũmba ya mĩgate wathiĩ kũ? Atĩ tondũ atĩ kwĩna ng'aragu atĩ ndũnatiga andũ. Atigĩte a Boazi kũu amatigĩte kũu Naomi na mũka to style ici cia arũme na atumia. Ndĩciragia Naomi no ngĩona agĩcoka akaiga tigai kũnjĩta rĩ ndĩciragia no wacukumĩte mũthe mathiĩ more. Acokire empty handed macokire na kairĩtu gaka karĩa ateciarĩire we.
wanyita riu koguo maundu mangi tu style twiho andu moragira tu maundu tuthina tunini tutaina kuria turi uhenagiririo wina kawira urarutaga ni karanta karoka down ukahenererio wi mwanake munini mwambiririe kwendia dawa cia kurevia ukanyitwo gaikio njera tondu andu aingi by the way mekorete riu hau turari horo aho mundu aima nyumba-ini ya migate tondu ni kwagia na challenge na ti challenge ina kuria ri asa ni challenge everybody else is going to overcome. Yes. But you are running. You are running away from that challenge. Yes. So what happens? We in deep trouble. Gukira okerira gukaigaga ona kava ingeikarire. Ona kava ingietereire. Ona kava itangiathire. Ona kava itangianyitanire na andu acio. Andu mahenereirio we no uyu guo no igua nginya ireto itu manyitagirwo caina magaitwo na makahurwo ni kindu gitagwo kiria squad yako. Yes. Tondu anyitirwo arenda ati ni thina ati arorira ekirwo dawa nda anyitirwo kiharo-ini kia ndege caina gutikoragwo na undu ungi arorira thina na ti thina ni thina uraoka kamwe ni ari angi ti ati ni uragerera mathina ucio wiki no tondu ndekwenda challenge na ndekwenda kwiyumia kidogo turi nigetha tondu kona umi ni meyumirie ri tondu in fact maiguire nigetha macoke ri na umi ni kuigua aiguire ati Ngai ni aririkanite ki andu ake so it meant all along God was with these people. It's only that Naomi ari weak mena murume. Yes. Tondu ngirioni na mahoroni ndeciragia marumirire ithe na nyina tondu thoguo na mamu anyu angigithio gwika atia we gituke maime thutha. Yes. And they went. No nwega mundu kuyuragia kuri arathi tondu ndungiuma nyumba-ini ya migate uthie na nduramenya andu acio othe by the way ruciaro ruu ni rurume na ni kurauga tondu atinona ta kindu kingirio ku tondu roti aheirwo changa ni iritu ake. Yes. Makimwika miracle lake agika miracle mwana agiciarwo Ngai akimaruma ucoke uraima uthie nikura urathie atari maundu ma magegania uraima utigere uhoro ucio tondu ariri. But these are life lessons. Yes. Life lessons. Life skills. Ona andu aingi mundu akaigua akauga ni no aririti no horo ucio. Exactly. Exactly. Ni ukuririti. Yes. Kama heka undu wekire kiona ndomire nyumba ya migate ni undu wa ka challenge kidogo. Challenge gataira kuria athire Moabi. Agithie Moabi. Haude hakwira ni kumakwirira mahoroni. Kou. Na gathuri kau getagwo Elia Ngau. Muhongwira kou. Yes. Gicoka uti undu itonete kana gicoka kaundu-ini kau ni undu iteririte ona tuthuri tu twona tugicoka micii kogatete gwako nindu wa tuchallenge ya ndea tuchallenge ya ndea gakora agicoka gati aro gatakoga kiigua ruo akiuga kaitaraga hatharere gathiite na time ira gatete na maundu na chances gatete nyumba muthiururuko na handu hakiria hanjira ya muthiururuko ri kama nyumba ya migate mundu nietikire guikara nyumba ya migate tu challenge tu twiho ri niguo kwiragwo muturire no nginya uthie na mbere. Life has to be like that. Muturire has to be like that. No nginya ukorwo na maundu turagutindika here and there. Yes. You also need now to muster kindu gitagwo strength nigetha riri uhote ku overcome some of these challenges. Yes. Ti ati anga muthuri anga ciathire cia ikurukire ni woire mirigo no urire. Ti ati anga kina ni maundu maina by the way kaundu kanini tu gatae na kuria kari ti ati anga mutumia angekire we nae ni uraire nja teu makohoreria marakara iyo ni njira ya muthiururuko utigite nyumba ya migate na rĩrĩa ũrĩa ũkona ũgĩũka gũkaga moko matheri tũthuri tũu nduonaga no kaigua andũ mandĩka gũkũ a legend has come back home tũthuri tũu ũkaiguaga mũndũ
aramuramuriro athiete aramuramuriro athiete mwaka umwe kana iri aramuramurwo agĩũka agakora ciana atoĩ mũtumia nĩ ũgweterera mĩaka 20 aca ũramũkorwo compound ĩyo no ena ciana ũtaramenya yes no nawe nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũgereire kũrĩa ũrarĩ watigĩte inya ũgakora ingĩ inya karibũ nũũ nake ũrarĩ gũkũrongagĩrĩra ciana gĩthemba gĩkĩ ndũngĩendie tondũ rĩu nawe ruo rũrĩa kũrĩa umĩte na nĩ anene ti ciana nini aca nĩ anene ciana nene nĩcio ũrathiĩ ũgakora ti kaũndũ kanini atĩ anga nĩ ũrire kaũndũ kanini challenge kanini mũndũ nĩ ekwenda na no getagia hinya kuma na igũrũ ũgakĩra mwathani wacha nitulie wacha nitulie kwanza nio nione no ti kũra airĩtu aingĩ ũiguaga moraga mĩciĩ we nĩ ũrĩa gũcokaga ũgathiĩ teora mũciĩ anga tondũ anga nĩ erwo anga atĩa anga tondũ anga ciathire cia ikũrũkire rĩngĩ ona rĩngĩ by the way nĩ wagi wa kĩndũ gĩtagwo mbeca thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo which is no situation is permanent uthi undu ukoragwo wi permanent ona ko no guthira mutangigithina muthinuke ati muthine andu magikuaga thina ucio gathira ndugituka ni guthina guaga thina ucio gathira ko there is no permanent situation uragithie ku challenge kidogo ukeherera rugano rũrũ ndĩrutaga naruo mũno rĩakinyaga handũ by the way ona ũgakirokera andũ aku atĩrĩrĩ ona andũ anyu ũkamera reke ndĩmũteithie ndĩmwĩre niĩ ũyũ mũranyona ũguo nĩguo ndĩ na ũguo nĩguo rĩu ndĩrawaka niĩ ũguo ndĩ is what I'm working for so I ain't going nowhere I ain't going nowhere kogo mutu ani mundu ogwo anjoete anjoya ri ojiokio ogwo de thaisi ti ogwo we urenda ni uria ndenie tondu nie ndinguma nyumba ya migate thie Moabi sitatembea sitaenda huko I'm telling you tondu tayira wa Ngai athime kigo gya seche ni ithaa riu link yo ni awira wa Ngai tu peke yake izi kigo cimaira mandu ukuthi safi basi wa turako rwimbo rwitagwo wikanyire arageria tuthuri tweho we kamenya atiriri ti atumia othe replaceable aca ni kuri angi mungiona no ugutora wiriraga moranirwo gwatia na moranirwo uguo niki ugutora wiriraga kuthoma story haha ya kuma kura gwitagwo Boston irauga atiriri the recipient or the recipient of the world's first pig kidney transplant is heading home from Massachusetts General Hospital nearly 2 weeks after surgery. Mundu uria umwe urekirirwo higo cia ngurwe ti nyingi akane imwe higo ya ngurwe ni ari barikite kidney imwe muce ndungikirwo cieri cia ngurwe yarikite kurekerio kuma thibitari yaetwo rutha kuma thibitari aretwo Rick Slayman thaci meigire ko thibitari ci meigire wa miaka 62 na arauga atiriri araiga this moment leaving the hospital today with one of the cleanest bill of health I've had in a long time is one I wished would come for many years. Akaga now it's a reality. Ati no wikirwo higo ya ngurwe na nĩ njaga tondũ wa rĩrĩ andũ a nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgwĩkĩrwo higo ndũiguĩte nginya agacathi na aheanĩte akaheana nĩ agĩrĩte na mũndũ ũtindaga gwĩtĩĩra ndũgaikara thĩ ũnyue kanyamũ gaku na thayũ ndũngĩnyua kanyamũ gaku na thayũ nĩ arakũririkania ĩyo nĩ higo yakwa nĩ higo yakwa ũranyuithia njoi we ona okire onyitĩte ũgĩkunda akaga nĩ higo yake ũrarutithia wĩra mũritũ
Nani? Na gukwiragia kana arakuigua. Yes. Urajigua thiini waku. You are hela gicunje giakwa ge thiini waku. You know I'm inside you. Ero ni higwa kwete. Riu uretwo Rick Slayman. Yes. Marigitari matirenda itheru. Makirire marona atiriri. Higo kari ki. Okana guku ngurwe. Wina higo? Kai ngurwe thuguma maita maigana. Yoti ya guthuguma we nawe. Ki mundu uyu ona guturehera uica bara thaisi. Igwe thambagia thakame. Yule kiwe ndoto ne teithagiriria. Kiwo gia gwa giothe na rika Max 25. Izo Max 25 cingĩanyua rũĩ. Wĩna thĩna wa higo rĩ? Agũthambia thakame. Ndũthiaga dialysis gũthuguma. Thiaga gũthambio thakame. Higo cio nĩguo wĩra wayo. Rĩu ũyũ wena higo ya kĩrĩa? Ya ngũrwe. Ya mũnyama. Thĩinĩ wake. Yes. Na marigitari maraiga it is working well. Yes. Na nĩ higo. Meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ. Twina advancement ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Health wise. Onokorwo ti gũkũ Kenya. Na maundu macio nimo macoka riu magoka nako na guku ko hena possibility tugithianga miaka ta no ugu 10 ri no ahanyukia wahanyukia niki agikona igora rekire ati ni hindi arekerirwo aragikira na ararutwo wira ri ni raruta wira Kenya nginya dialysis urauga ri ni ona ngwiciretie ora tungirithia nguru in another 10 years. Nathikiriria Wanjako ya muno. Igo citũ ikorwo atĩrĩrĩ. Ngũrwe citũ ikorwo ti cia wĩra ũngĩ. Ti cia farmers. Ũkarĩithia ngũrwe mĩaka 10 wetereire kendia igo. Ndĩ ngugĩte ũtuoka mĩaka 10. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo biacara-inĩ ya ngũrwe rĩ. Eciria ciake nĩ kũ export higo rĩ. Mũndũ ũcio no atonge mũno. Au nĩ nyamũ iria ciaragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjako ikanga igekwa. Ĩno nĩ serious mũthuri. Very serious. In another 10 years you come here and say tell me not here. But you tell me. Yes. I don't think huko miaka 10. Ndithio ndai kwenda ti guku. But you come here and tell me. Ndina eka tetaka mũthuri njiguaga atĩ nyamũ ũraciendia rũraya. Ngakwĩra niona ngũrwe ĩno ĩngĩ yothe nĩ kũheana heanaga. Ndaruta higo nĩ ũguo. Hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Yes, doing very well. Yes. Tondu advancement ĩno igũrũ mũno. Angĩkorwo nĩmekũhota gũthura na nũĩ by the way ũndũ ũyũ tondu gwetha higo ngũrwe-inĩ rĩ nĩ raithi mũno gũkĩra gwetha higo andũ-inĩ. Ũrakorwo wĩna thĩna wa higo ta rĩu wape ũthiĩ thimũ. Yes. Jina angalia thimũ cioneke kwanja cianyu rĩ itige compatible. Ũngĩkĩrwo ndagĩtarĩ maraiga rĩu ona nĩ hĩndĩ ũkũrwara biũ. Ciana ciaku ningĩ ithimũ. Yes. Utuĩke hihi ona cio ciao itiratwarana. Rĩu ũthiĩ he Mboitũ. Yes. Ũmũkore. Na hĩndĩ ĩyo mũtihotanaga nake wega mũno. Ambe akũrie he tayo oro cio rĩngĩ. Hihi nĩ higo ciakwa ibĩrĩte. Figo yakwa ĩmwe ĩbĩrĩte na rĩu ũkorwo ibĩrĩte icierĩ. Tondũ ningĩ ndingĩgũkũhe ũkorwo na igĩrĩ ngorwo na ĩmwe. Ndĩna thĩna wa higo. Ndĩna thĩna wa higo na rĩu rĩ ndĩretha ndona. Na rĩu ndĩkwendaga hihi narĩ korwo no tũgĩthimwo. Na tukioneke kana hihi nĩ gũkĩhoteka. Kwĩra atĩ rege nĩ tũkwaria na mũtumia ndeto ĩyo tondũ rĩu nĩwona wakĩhobanĩrio rĩmwe. Wahobanĩrio rĩmwe rege nĩ tũkwaria nake. Rĩu wekĩre ũgwĩka no gũcoka ũgũcoka. Riboti rĩ weterere no ũmĩamũkĩre by rũciũ kĩndũ mathaa-inĩ ta maya. Na ti atĩ nĩ ya gũthimwo nĩ ya kuga kana nĩ ya gwĩtĩkĩrwo na mwambe mũthimwo.
iyo ni agwitikira mwambe muthie muthimu akimwira ni sawa ugakunjuka ugeka atia ukainuka wageterera kuhurira thimu agikuhurira ukamuhurira ringi riu the following day ukamuria kiama itu uraugiria atia akura ni turaririe ona ngwita ni kugwita ona ngwiciretie atiri in fact ni wahikika ni ng'ombe ha gutinagagiria mahuti ngwite ndacoka ndaigua thimu ni ekatia ni arira ndukiri oho ndiondirie na uru wina thayo riguo ndina thayo no riu ndiona ndiraigua mwiri uri sawa no ngiumitie ni nyina wa ciana ni turaririe nake na aranjuririe kiuria kimwe na ndiraiga ndigukuria what is it in for me ndinanyita jarega ndinanyita uria woria ni waguo kunyita wagi onyite akimura ni turabanga na turamba kubanga kungituika ni oneka muheani ri turabanga uria tungikona na kamuthenya ga gucangithia turabanga harambe niguo nigetha tukireka tukuhota kungania mbeca ingi hota gututeithia guthie na riu ingituika ni akwera aruto turarutirwo ku ni ndiraiguite guku ni kurarutanirwo riu no ndire ndanyita information iyo wothe wona twamba twathimwo ri twatuika ni njega ri niguo riu information iyo ingi ni kurumirira ona tutire na thina no nyina acia na raigiria atiriri gugituika yakwa ni onjagiriru na ndwengeruto ndwe riu na ni ndonja na gukorwo hana ndege iromboka na injini imwe ikimirira iguru ri ora kando ona njirie naruto narona maica makwa tondu ni na ndire na guarantee ati iraruta wira cikari kuruta wira iciari igana atia ugagwa kwera ati no riu ni marakiugaga atiriri tondu ndungikirutwo ndungikirutwo kiga giaku ora uguo kineanwo hatai na compensation iyo no ko ndi your brother ri ni turaritie nake nakanjira atiriri koko ahoteka ri tondu we guku gicegi ndukoragwo muno ri haha watemeirwo ri ungitugarurira ri ni suggestion tiende ne ndo turumetie na kinyi ndio turumetie ndie no ni suggestion na ndiona hata ari njega tondu we ona ugiukaga guku ri uga guku ri na uga gwika atia coke tokaigua ni ukuhota kuruta wira na kiria ri na higo ya nguruwe ri kawaida ri ona no gitinda ukigia utire no kwiraga andu nie ndarwarire higo no gacoka gathio kera ndagitari one wengi ironeka o atimoiga atia imwe tu ni othuku kana marigitari imwe murendia mbia cigana okiro kamera one wengiri rutai ni ruto mwikire higo cia ngurwe tari nguru muno geikaikare ana kane goikaikara urute othuku neyo njega ni irutanirio wethega kurwe gatakinyitie mieri 8 uge mugana higo ina yagakurwe ka mieri 6 ri kanena nikathikwo kariku kau nikathikwo kau riu toikara haria mabypass ri ata akaini nyamba thie kahinda machini yako iraruta wira yaruta ira takari umite kwa DT dobi ikaikara nini kegarugame maundu magikite atia quite an advancement when it comes to maundu macio ma technology and also uhoro ucio wa ukorwo ati gwiciana gwikara observe it because he's the first person gutire kuoneka mundu ungi in the world areto recipient of world's first pig kidney transplant wakuma kuria kuragitwo Massachusetts riu ni kuinuka arainuka thutha wa wiki igere na operation ile kilo with 2 weeks cero mundu twagu gutuma gugikaranja MC ni akamuhoja mure naigwa ta undu togera kuingira mitaro
ndurakinya kaigua tokera kuingira mitaro-ini. I'm telling you. Asafi Sam Gashohe aiga rwimbo ekwenda gucoka gwitagwo atigana na Vangi atuika muvea etagwo Father Gashohe wirigita kumuona ni mwanake ucio tene muno ngwiciria na miaka makiria yari ari wa Murang'a ku miaka makiria ya 5 ari wa Murang'a ku no ana kuria Murang'a ere ya muhuro Sam Gashohe atura kuria ikamba-ini endagia nguo cia thiini mithi cia tumia ngwiciria hikania ri yes mboga ngimwira macoke kuria G3 makarime tondu riri ingi no mutumia nangikira kawendagia nguo icio iciara kuingira kaingi ciendagio ni anake ni ira makwendio ri ni mundu muhikanu ira maga ni ira maga yes tikikara ni hau na mutumia ukendia nguo icio ikana ona ino kari aire ire maga riu Father Gashohe ri ari wako ndugwetagwo igikiro yes igikiro less yes etagwo igikiro less I'm telling you this man went underground after no mundu gwitwo David Mambo anake andi ndimenyaga thina ao niki na twe uhiki-ini wa Mambo ni wanjirire akwire oro manya Mambo aikire intercessor athia gwiciria kura thimu akerwo we reke twitanire thirikari ona nina mundu tutaikaraga thiku igire tutaritie ri riu ni mwagaga pio ona muri akakora tiriri tareke ne kugwita tareke kwite yes na lege ugakora lege ona kina no uka imagine no ni atwekire busy ri atiriri ona Gashohe Gashohe ari mundu very available yes na maina wa miri jeshi riri acokire kihikania ri na ndi jeshi ya gwethaga ri ya hikania gwiciria ngekimenya atiriri ti kwega wamenya wakagundu-ini wakagundu-ini waga no haria riri haria Kandara utonyagira hau watonyera na hau uguo Kandara hau uguo ni ugathie na hau wa maina wa miri kiri na hau yes these guys went underground. Did you can fear my geririe? Can go ikarwo maikareirwo na mundu ikanio gakira kan ke gethire na mbere ni agukwira atiriri riu ndeto no wahikania we muthuri wa riu ndeto ici nyingi atiriri kale mutumia urakwira we ni uramwira na mithiire we ni uramwira kari urakwira atire andu ni oindo yes andu ni oindo by the way kata kuhikania ti kuga ati urire andu tondu ati ni wahikania ningire reke ngwira utithukagio tari muthuku acha mundu ndachara ri akoragwo muthuku we mwene yes ni kiria kiu ni muruthi cio wa wikenagwo ni tiriga just a trigger you see yes no ndungituika ati worira andu Mambo nduraria na andu riu nduroka Nairobi ona woka Nairobi uroka wihithite atikani okaga Nairobi ndereka kunjira nginye guku eta no yo mundu akikwira ati ni mwana aretha gwotuku muthenya ri ndungionia Ngai ndira ukana gukumira aria na andu menye maundu uria maikaga tondu ithuĩ tuonete maingĩ muno mundu kinya tukinyite ri nikio gikwaigite kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri korite kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarite tene riu no nginya anake aitu metikire tumaragirie gukuonia atiriri kuhikania ti undu ati very special ati woe tari undu ati wa wiga hari ati iguru muno uranwo na andu aria maingi mena guku njona ni aria mahikanitie na no mena ku na guku mena guku na miciao ti ati ni kuthukia thukite muno mingi yo no mithuku ndikio ndongerera muno ti guthukia thukite muno no ti kuga ati ona worira andu nduguthuka ana mukeingira inyue ni muri wau
ora mugitura muingirite nyumba muri nyueri ate muga mutiko mwaro outside world yes ande mukwenda gwikara maica manyu nyueri no gutiaga guthuka na nĩ nyonete anake ũguo na macokaga kumĩra leta yes nĩguo mũndũ okaga gakwĩra atĩrĩrĩ kaniĩ ndakĩũĩ ũguo ndecirĩtie ũguo ndumĩre tũkwĩrage tene wathiĩ ũrona ta handũ hararehera hataroka wega na inio ndĩroka wega ũgoka tũgakwĩra na kuja tunakwambia kubali kuongea we'll tell you no ningĩ ndũngĩkĩhingania ningĩ atĩ wĩhingĩre aca mambo wĩruta gũka Nairobi na wĩruta kumaga Nyĩrĩ ũrĩa ũraumaga tene wageria kuonia tamwĩtaga ũũ mũtumia ũcio wake rĩtwa nĩrĩrora ĩkaetagwo mũhikane etagwo kau one wageria kuonia mũtumia waku atĩ he maica mangĩ magĩa tondũ nĩ mwahikania rĩ maica marĩa mangĩ mambo ndamwĩrire kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ ũhiki-inĩ ndamwĩrire o kiugo kĩmwe tu na ngwĩciria kĩu no kĩo tu agĩgũkorwo anyitĩrĩire wa mbere ndagate arata no secondary ndagatuĩke generous kũrĩ arata ndamwĩrire ahiki mwĩria kũrĩ arata mwĩria kũrĩ aingĩ atige nao ũhoro waku wotinda akĩmagũrĩra ranji rĩu atige no korwo nĩkĩo rĩu kĩratige tũmi tondũ nake nĩwe mwanake ũcio nĩ very generous atige akĩona rĩu ũndũ ũrĩa mwega tondũ macemanie na andũ acio no arĩkĩrĩra mbirũ rĩ ndagacũhĩ no arĩmagũrĩra ranji ndũcoka ũkaikania ũkona wĩra ũcio rĩngĩ tondũ ndarahota gũsupport family yes and you are expected now to meet all the responsibilities things are changing yes na nĩ ũgũkira ũhorere ona mũranyuaga na andũ rĩ ndũrenda kũmamenyithia atĩ he maũndũ maritũhire ũrĩa ũreka rĩ nĩ kũmorĩra gũtiratwarana wega na situation ĩrĩa ũrĩ ndagĩka ĩyo tondũ responsibilities nĩ ciagĩũka rĩu mũndũ ũrĩa nĩ gũthaitha aragũthaithaga o mwĩkĩre tene rĩrĩa warĩ wĩ wika rĩ maica marĩ mahũthũ mũno rĩrĩa warĩ wĩ wika maisha ilikuwa rahisi sana na hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjĩraga atĩrĩ nĩ wanyuaga cai wa koko na mũcere wa thikũ igĩrĩ hau na ũkaumana na ũgakorwo ũrĩ o sawa gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩmenya na ndauma ndahinga nyũmba gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ndĩire ki ũkĩgĩra thĩna ũkĩũruta kũrĩa we wawethire tu ũkĩwetha ũgĩũka na wĩra mũritũ mũno rĩu kuma hau rĩ mwambagĩrĩria mũrĩ erĩ ũkonaga maica ta matarĩ maritũ ona mũndũrũme no orukarukaga mũtumia akĩmwĩraga ĩ reke tũgĩe kana tondũ hĩndĩ ĩyo ndangĩthikĩrĩria mũndũ ndangĩthikĩrĩria rĩu wĩna mĩaka 24 kana 26 mũtumia waku ena mĩaka 22 na rĩu mũikarĩte hau ũramũrukaruka ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkũgĩa kana gagagĩũka sawa nĩ goka kĩndũ kĩa mbere kĩheaga mũndũrũme shock shock kĩrĩa kĩmũheaga shock no kona maica make nĩ mahana ta macenjia kiasi nĩ kũrĩrĩrwo nyũmba ĩrakoragwo ĩngire ndĩrarĩragwo no gĩkeno na gũtheka rĩu hagoka kamũbuu kangĩ hau wanyita gatarakira na to gũkira gakomaga mũthenya na to gũkira kararĩra gagĩikagia ngundi na mateke mũtumia ũratindaga hau agĩkũria ka nĩ ũkũrĩa nĩ ũkũnyua cai nĩ ũgwĩka atĩa akariganĩrwo kana wĩ hau ena kamũndũ hau o gathiĩ karĩra gakanengera nyondo heo yau arũme macokaga mariganagĩrwo na ihenya Pajani ni umwe njamanĩtie nake akĩjana kagĩa mwana ũngĩ agĩa kambere tĩrie caimo mbaithe tandora gũkũ ũguo na mũrora gũkũ ũguo ũkona tũbaruni ũkona imone cia maitho nĩ njimbu kamenya kamũndũ gatireire toro gaka atĩ gakomaga thaa inya gagokĩra kenda cia mũthenya atĩrĩrĩ gacoka gakoma 6 gagokĩra thaa igĩrĩ mwana ũrarĩra mohoria thitima rĩ ũcio nĩ mwana wa mũthemba gani mohoria thitima agokĩra kwambia kũrĩra ĩrĩ tiguo akauga niĩ hau ndigacoka rĩngĩ rĩu kuma wambagia kũmwaga andũ-inĩ tondũ wakĩmenya nacio dimandi cia rĩu ti ũhoro wa gũtarũra macati atĩ makuoha mwana aca he tũnyamũ tũngĩ ciana icio tuohagwo ciĩ goro takĩ na ciambatĩrĩte matigũragĩrwo toilet paper tũkamũtigĩra hau aigua kahinda athiĩ kĩoro ohago kanyamũ kau
na gatihũthĩkaga maita merĩ aca athiĩ ona okorwo no kahinda kanini ethiĩra nĩ ũguo na nĩ ũkoraga mathiĩte kanyamũ kaigana bibi na no nginya arutwo ndũngĩmũcokia no nginya arutwo ndũngĩruta atĩ ũkeherie coke ũmũcokie aca no nginya arutwo arũme aingĩ mambagĩrĩria kũrĩra nĩ twana tũtũmaga rĩu akĩrĩkia mũkondo rĩ wa mwana gũtuĩka atĩ nĩ arambia kwĩmenya rĩ mũkoragwo mũranĩtwo na agatuĩka atĩrĩrĩ nĩ atuĩka inducted maica mũthemba ũngĩ rwanyita in a new style of life he has been inducted ndigana wanyita mũndũ ũcio gũtirĩ hingo mũkonana rĩngĩ aca mũtingĩonana rĩngĩ rĩu agacenjia arata na to gũcenjia kaingĩ na kaingĩ nĩ kũũroraga andũ-inĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ ora andũ-inĩ rĩu ndaroneka ũkarigagwo mũndũ witũ athire kũ na ahũrĩra thimũ akorwo na nĩ ndĩreciragia gũgwetha no anga telepathy tondũ na no ngugĩte nĩ ngũkũhũrĩra ndĩreciragia ngwethe ũkana rĩu rũthiragĩra hau akaumĩra rĩu banda nĩguo akaumĩra after 2 or 3 years nĩguo agacomoka marima rĩu aroka gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo ndĩna tũmaũndũ tũrangia thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wakwa na to mwĩrĩ nginya nĩ meciri no nĩ kũrĩa gwakwa kamũria nĩkĩ kũrĩa gwakwa no gĩtĩo kĩagĩte na mũndũ ũcio mani ndĩmũheaga kila kĩndũ ndarĩ kĩndũ agaga nginya mbeca by the way cia njuĩrĩ ndarĩ kĩndũ agaga akoragwo echonjo throughout no respect tu ndarĩ ta imagine hwaĩ-inĩ niĩ ndĩrehiũhĩirie irio hau ndĩrehiũhĩirie irio mũndũ ũcio niĩ ndĩrona by the way tena arakungia na nĩ kuma by the way ndamwandĩkithia kaburoti karĩ gakwa hau ndĩro arakirĩte andĩkithanĩtie nginya buroti ndĩro ararĩ marima-inĩ maratindaga hau mena mũtumia ũcio na akagarũra ngari mũgarũrĩra ngari kĩ atĩa maumagĩra kweha akamũgarũrĩra ngari amũgarũrĩire nginya ngari gagubuku koma nĩguo macomokaga marima makambĩrĩria kwaria ũnacokaga kwaria ũkana gũkũ tũkwĩrĩra twĩraga arĩa angĩ ũroka niĩ kũnjĩra hau atĩ akorwo ũrenda kũgarũrĩra nyina wa ngarĩanga indo ciaku atĩ tondũ rĩu arĩ hau atĩ twĩ nake hau nyambaga gũkũria nĩkĩ atarĩ nĩkĩ atarĩ ethe ciake akĩrĩ na moko na akiri ethe ciake andĩkwo mũgarũrĩra nĩkĩ akwĩrire agĩkwĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Mũigai wa Njoroge ainaga akaiga atĩ mũthuri magũraga kaburoti akagarũrĩra mũtumia harĩa mwĩhoko mũthuri akarwara ũgatuĩka nĩ arathiĩ India akera mũtumia kaburoti karĩa gaitũ gakoragwo harĩa mwĩhoko rĩ ndũreke tũkendie ndigakue mathiaga nĩ amwĩte mũtumia rethe ciake yandĩkire akandĩkwo oya nĩ ciakwa wiro yakwa ĩ kanua kwa mũndũ ngatigĩra kĩndũ wiro ĩ kanua safi